Nĩ thutha wa ũkĩgũtha gĩkombe gĩa cai o ũndũ ũmwe na maĩ, nĩ twagĩcokereria nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria kana kaũndũ oro gothe, nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0 7 2 8 9 0 3 1 1. Nĩguo, na nĩtwacokereria nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Maabitha a borithi nĩ morĩtio makorwo makĩhĩmbĩria honge cia kũigithia mbeca ta SACCOS na nĩgetha makorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao kĩũmbe. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ũigithia gĩa SACCO ya maabitha a borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa Mũru aratũmenyithia. Thousand shillings. You once you get used to contributing every month, by next year you will contribute 3,000, and the following year 4,000, and your savings are growing and you have an interest. You will be somebody somewhere at some point. That way, then we create stable communities, we create stable families, confident officers, and people who know, who have hope, whose morale is high because they know, "I work here, I earn a living, I make a saving from here, and that saving leads to something, and that's how I will educate my children, that's how I will move forward." Akĩaria e kĩgomano-inĩ gĩa kĩama kĩa borithi, minista wa ũgitĩri nĩwe Fred Matiang'i nĩacokeirie kĩama gĩkĩ gĩa borithi ngatho nĩ kuona atĩ no magitĩre indo cia mũingĩ. As proud you colleagues in the police service because of the way you have run your SACCO. You have demonstrated discipline. Because let me tell you how embarrassing it would be for us to be going after those who steal other people's money when we can't manage our own well in the SACCO. Eh? It would be very embarrassing. Matiang'i nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ mambĩke mĩtaratara ya gũteithĩrĩria borithi aya kũmenya ũrĩa mangĩhũthĩra mbeca iria maraigithia na iria marahoya ta rũni kĩama-inĩ gĩkĩ. I can see clearly that you have kept a fantastic tradition of rewarding best savers. I've just challenged your chairman that you should also now start looking for ways of rewarding the best users of SACCO loans. Look around when we have borrowed money from the SACCOs, and if we can file reports on what we did with the money, then list the best users. I borrowed these 2 million shillings. I bought a plot in Kitengela. I built a three-roomed shop, and it's giving me X income, and this is how I've gone, because it will give ideas to members on how we move forward. Thirdly, I want to encourage us, following what Mr. Mbugua was saying, to now develop very rigorous training programs for our members. It is true, people borrow money to go to, you may not believe it because you and I, as I said, belong to that community of savers. People borrow money to go for a holiday. You take a loan, 800,000 shillings. You burn it all in 4 days in Dubai or 5 days. Then you come back and you get tempted to start stealing because you have a loan to repay. You can't see the loan, and so on and so forth. Let us train our members, especially the younger ones, the ones who have met money recently. We have employed them and their first encounter with money is they are seeing it soon, and they know after I've made a saving, I can borrow 1 million shillings. And they think a million is a huge amount of money. It will never end. So they say, "Even if I drink 400, I will still have 600." But before long, you and I know it's all gone. So if we have training programs and build capacities, it will be very good for all of us. Oho nĩaugĩte atĩ nĩaranĩirie na anene a kĩama gĩkĩ na magacokanĩria makuma na kĩhonia gĩa kuona atĩ mbeca cia SACCO ĩno citigũkorwo cikĩanangĩka. Because I was talking to the Commissioner of Cooperatives, and the former PS called me, and Minister Munya, we have been talking about this. And I have told them, I've assured, and I want to say this to all of you here openly. Our police, Inspector General of Police understands, and I have spoken to the DCI and the others. One way we are going to support the cooperative movement in the country is that we are going to do everything it will take to punish and bring to book those who misuse SACCO resources. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, Njĩta Wanja. wa Mũru. Tũkiuma riboti-inĩ ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro wa nja wa Mũru nĩ atĩ rĩrĩ birigiceni ya kũnina biacara citarĩ njĩtĩkĩrie ya maguta oro ũndũ ũmwe na ũthũkia wa marĩa matũrigicĩirie ĩthiĩte na mbere gũtwarithio na mbere nĩ maabitha a ũgitĩri mwena wa Mombatha. Rĩu mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono thĩinĩ wa birigiceni ĩyo. Na kũringana na riboti nĩ atĩ biacara ici cia ngungo nĩ itigĩte thirikari ĩgĩthiĩ hathara ya makĩria ma birioni 60 o mwaka, kũrĩa rĩu thirikari ĩrũmĩte kĩni gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na arĩa othe marekuruhania nayo. Tuliweza kupata ya kwamba vitu mingi za haramu zimeweza kufanyika hapa na hapa. Hii mafuta imeuzwa kwa zaidi ya miaka 2. Ukiangalia hiyo mtambo ni mtambo wa hali wa kasi sana, inatoa mafuta kwa hali ya juu. Tumejaribu kidogo ikaweza kututolea ndani ya dakika 20 lita 147. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ kuma itũra rĩa Panyako kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ ũkenereire gũtaha maguta ma ndithũrũ kuma kũrĩ rori ĩrĩa ĩkũgwĩte ya barabara-inĩ ya Bungoma gũthiĩ Mumias matekũrora ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmagũmĩra. Kwĩrĩkanĩte atĩ ndereba wa rori ĩyo atete mwerekera na thutha ũcio ĩrakorwo ĩkĩgwa. Maabitha a borithi mararĩ na kahinda karaihu makĩrigĩrĩria mũingĩ gũtaha maguta macio. Dereva peke yake ama kuna mtu, lakini nimetuma officers waende huko. Tunajaribu tuwatoe hawa kwa hii hatari, at least watu tusaidike, lakini hawataki kusikia. Wamepiga hata risasi juu, but wametushinda. Apili yangu kwa wananchi, hata ulikuwa unaona nikiwavuruta watoke, wamekataa kwa sababu wamepata ni vitu za bure. Wote sababu mafuta inaenda chini, mbona wanazuia watu kuchota? Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ ndimenyaga nĩkĩ mũingĩ ũkoragwo ũtegũkorwo ũkĩrora ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmagũmĩra na nona maguta nĩ makoretwo rĩngĩ na rĩngĩ makĩũraga andũ aingĩ ona mũno ũndũ nĩ makĩria. atĩ andũ nĩ mũndũ wa thĩ nĩ ariganagĩrwo na ihenya mũno. Nĩguo nĩguo. Ũguo nĩguo andũ aingĩ matamenyaga, mũndũ wa thĩ ariganagĩrwo na ihenya mũno. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ kuma mwena wa Ndiani thĩinĩ wa kaunti ya Kwale nĩ matetete kuongerereka kwa namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũcũngĩrĩria amwe ao kwĩingĩrania na ciĩko cia ũmaramari. Wahu wa Kamau nĩ ũratũtambũrũkĩria ici makĩria. Kũringana na gĩkundi kĩmwe gĩa kũgacĩrithia mĩtugo kaunti-inĩ ĩno, kiugĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 4,000 nĩo makoretwo hatĩka-inĩ ya ũnyui wa njohi hamwe na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia. Gũkĩrĩ o ũguo mbeũ njĩthĩ aya nĩ matetete makiuga gĩtũmi kĩnene kĩao gĩa gũkorwo makĩingĩra ciĩko-inĩ ici nĩ wagi wa mawĩra, ũndũ ũrĩa rĩu mamenereirie thirikari ya kaunti ĩno nĩ ũndũ wa kwaga kũmarũmbũiya. Kazi kabisa. Shida nkuwa mimi kama mimi ni mlaji sana wa muguka. Muguka ni rahisi, ukipata 50 yako unanua muguka wako, unaenda unatafuta mahali unatulia. Piga chapati yako 2 na surwa, unanua muguka wako wa 50, alafu unachukua blue yako unanua PK, unaanza kula muguka wako. Kazi hakuna, mtaa hakuna kazi. Serikali ilisema sisi kama vijana itatuangalia. Kwanza hii serikali tulipigia kwa sababu ilisema inaangalia vijana. Hatuoni. Governor sijui hakupitisha. Mimi sielewi kwa sababu county government nasikia ilibani mambo ya miraa. O hĩndĩ o ĩyo aikari a mwena ũyũ nĩmokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkia makinya ma kũnina ndawa cia kũrebia kũrĩa rĩu morĩtie kũgathĩkwo mĩtaratara ya arĩa marĩhũthagĩra miraa. Miraa ama muguka ingewekwa limit ya age. Age kama 25 kwenda juu at least, kwa sababu ni biashara ya watu waendelee kutumia, lakini hii issue ya 25 kurudi chini hii iangaliwe, ukipatikana huo unaweza kuwekwa ndani kwa sababu bado ni mtoto. Kwa hiyo naomba serikali ya kaunti ya Kwale ikiongozwa na Mheshimiwa Mvurya hakikishe wale enforcement ambao ni askari wa county wanafuatilia swala hili na wapewe majukumu ya kufuatilia swala hili. Ukipatikana mtoto na muguka ama miraa uchukuliwe hatua. Aikari aya oho maugĩte ũhũthĩri wa miraa nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra nene, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirie nginyagia ciana cia thukuru gũkorwo ikĩhũthĩra. Watu wameathirika tena sawa, sababu utapata kijana mdogo badala ya kwenda shule kwa radhi anunua muguka ama kazi hizi ambazo serikali imeamua kupatia vijana, kuwapatia kazi ama kuwapeleka katika training ili wajikimu katika mahitaji yao. Unapata training anaenda, lakini ni bure, ile ni pesa inatumika badala ingie mahali pengine. Kwa hivyo kama ina uhakika na kuwasaidia vijana, ihakikishe imeweka hii mikakati, enforcement wafanye hiyo kazi, waingie pale ili wanapopelekwa katika hizo training Wao wanaweza kuja na kusaidia jamii. Rĩu aikari aya marĩ na mwĩhoko thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mũno makĩria ũhũthĩri wa mĩraa nĩ wakorwo ũkĩninwo kaimana nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Itakuwaje kama mgoka utakuwa unaruhusiwa kutoka huko unakuja huku na ile hali unajulikana, inatambulikana kwamba mihadarati ni sumu ama ni vitu ambavyo vina nini vina nini vinaharibu watoto wetu. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Kamau. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Wahu wa Kamau nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini, tũgĩcokereria nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.